iko tukio limefanyika Rabogo Bar and Restaurant. Iko mtu na anaitwa Joseph Nyutu Kariuki, aged around 45. Alikuja kwa hiyo restaurant, akabook room number 11 kulala, but the following day hiyo mtu bado hakutoka mpaka the room attendant ndo alinotice ya kwamba hii mtu bado hajatoka. In turn akaripoti hiyo issue kwa police, Thika police station. From there now the scene of crime visited the scene and find out the said man Joseph Nyutu in the room akiwa amejifungia na hayuko hali mzuri. The manager allowed them kuvunja mlango na wakaingia ndani. Kuingia ndani, Joseph anaonekana ni kama aliaga dunia, na ndani ya hiyo room walikuta vichupa viwili vya insecticide, hii ya kuua wadudu, na mwili uko mochari pending postmortem report. Hiyo report ndio itatueleza ya kwamba ni hii sumu amekunywa ya ukweli ama iko vitu vingine. Na andũ aitũ ona mathĩna mangĩkĩgĩa, rekei tũtige kwĩruta muoyo na tũkamenya andũ arĩa tũracera nao nĩ andũ mangĩtũtara na nĩ andũ mangĩtũmĩrĩria. Tũmanĩrĩrie, tũthiĩ kanitha-inĩ, tũceranĩre, biacara no igũcoka. Nayo thirikari, rorai mũno andũ a biacara. Rĩu ona andũ nĩ magĩte gĩa kũrĩa, koguo tũrore thirikari ona yagĩe na mũbango wa kũmenya ũrĩa andũ mangĩona gĩa kũrĩa nĩguo ngũĩ nyingĩ ithire mĩciĩ. Ingĩciria hihi arethire handũ egũkorwo hiye wiki atarĩ na mũndũ ũramwarĩria, na nĩkĩo ndaigakorwo na gũkũ nja, hihi no acemanie na andũ na korwo arakorire mũndũ amũrie nĩ angĩrateithĩkire nĩ angĩkĩrĩho. No tondũ tũtiũĩ nĩkĩ, nĩ tũkwenda ũthuthuria wĩkwo na thirikari borithi nĩ matũhakikicĩirie nĩ megwĩka ũthuthuria kũmenyeke nĩkĩ gĩtũmi, tondũ muoyo ũmwe gũte nĩ mĩoyo mĩingĩ na ti wega. Mũndũ ũcio nĩ arĩ andũ maramũrorete igũrũ na andũ mamũtegemete na bamĩrĩ yake nĩ ĩramũbatara, na tũtingĩenda gũte mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ. Atumia nao nĩ marĩrio nĩ atumia arĩa angĩ na kanitha-inĩ, arata atarani marĩ okuo, na tuge o mũndũ arakara, kana nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme. Angĩkorwo nĩ twarakarania, nĩ tũtige gũcokanĩria ithuerĩ, reke tũthiĩ he mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo akahota kwambitĩrĩti gatagatĩ gaitũ, tondũ andũ macokanĩria na andũ marakara me igũrũ, hau nĩ andũ maragera na ngero kana mũndũ agĩcie gũthiĩ kwĩgera ngero.